Ngucanio ya ihinda iraya gatagati-inĩ ka onjoria a thoko na endia mĩarĩro taũni-inĩ ya Olkalau nĩĩtanyĩtwo gũthira thutha wa ngavana wa Nyandarua kwanĩrĩra thirikari yake nĩĩtanyĩte kwararamia thoko ĩno ya Olkalau gatagati-inĩ ka thoko ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra onjoria othe nĩmaheo mĩeke ĩiganaine ya kũruta wĩra. Thoko ĩno kuma twa mĩaka nĩkoretwo ĩtekũhũthĩka wega, na rĩu nĩtwarĩkia kũmenya thĩna ũrĩa ũkoretwo ho nĩ atĩ mwaki ũrĩa wakirwo naguo ti ũrĩa wagĩrĩire, tondũ rĩngĩ no ũigire tũindo tũnini mũno na rĩngĩ mũndũ ena irio nyingĩ arenda kũiga space nene, ũguo nĩmatũria korwo no tũrore structure ĩyo tuone ũrĩa ĩngĩthondekwo nĩgetha mahote kũhũrĩra biacara wega. Akĩaria thutha wa gũcera thoko-inĩ ithatũ mwena wa Olkalau nĩguo gũthikĩrĩria mateta ma onjoria, ngavana Badilisha atarĩirie mũbango wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia motungata ma maĩ, thitima o hamwe na ũgitĩri, agĩatha abithaa thirikari yake kuoya makinya ũrĩo. Maĩ nĩtũkoretwo twĩna gathĩna kanini tondũ maĩ marĩa tuonaga kũrĩa intake nĩmũĩ kũrĩa intake ĩrĩa itũ ya kũrĩa kĩrĩma nĩ yaintabirwo mũno nao nĩ andũ nĩ arĩmi, maĩ magategwo magathiĩ mĩgũnda ya andũ. Twenjete borehole gũkũ ta ithathatũ na nĩcio tũrenda kũnyitithania, tũgũrĩte mĩberethi na tũrenda tũcinyitithanie tũcingĩrie baibũ ĩno nene nĩgetha andũ mahote kuona maĩ. Ũguo nĩndĩretĩkia problem ya maĩ Olkalau nĩtũkũmĩ-solve. Oho Gavana Badilisha eranĩire gũtigĩrĩra taũni ya Olkalau nĩyagĩa na mũbango wa kũnina mũhatĩkano wa ngari cia matatũ na njĩra ya kuongerera stage, mũbango ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ atongoria o hamwe na onjoria mwena ũcio. Nĩndakena mũno tondũ nĩguo nginya maocimeni nĩekũmahe maocimeni nĩegũkombora kĩrĩa kambuni ici cia guard ciũke thoko ciothe ithatũ na twetĩkanĩria ũguo. Na nĩtwaranĩria na endia thoko na twakĩiguithanĩria tũkũoya ihinda ta rĩa mweri ũmwe ũguo nĩgetha memorandum iria twakua tũcirore nĩgetha tuone nĩ percentage ĩrĩkũ tũkũhingia immediately na nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ tũgĩethaga budget ya tũtigĩrĩre nĩtwacenjia mũikarĩre kana mũhũrĩre wa biacara. Mwena wao onjoria thoko-inĩ ĩno ya Olkalau makoretwo magĩteta kũhingĩrĩrio agũri nĩ endia a mĩarĩro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra ndũgamano gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.